hari uhoro koretwo wiho Uhuru atuika ni mundu useless Uhuru arahura gwate ni acemanirie na Ruto bara nene muno akahurwo muno makiria na ni mamenya atiri andu former president ri no consulto maundu ma andu maugaga hihi ati maririe na Ruto ati ni handi cikinikiri riu andu ni marona ningi Uhuru na njira ingi kumbe ari ona utongoria wake riria rera ciana riria agikura mathiko-ini ngwiciria ndikana ni kasini wake riria rera ciana inu agency mukire muhurane haki yanyu no ndo mwana kuga youth ukire ihurane haki yao tondu tui youth oro employment wira kwina problem mabundithirio ni thirikari tugithondeka ministry ya IT matumagira nakeri tudigicoka tumorage nundu wa gutumira IT. I think that is wrong na ndiendi kwenda gutake former president in a wrong way. He is saying ihinda riake we ni ithiru na tuli akorwo nanie riu wa marugame na mahuranire kiria koguo he did not incite anybody. Oguo Duale arauga ri he is the one who is inciter ni tumui miario yake no rekaga koguo ndingiona nie na marutire na Uhuru aturage ku koguo ndingiuga na mai na bitterness kauni ka arari oguo tondu ria mwisho ria utwo gutuika speaker ndakenire kulutwo gutuika speaker no kone ngiraje nacio cia muthemba ungi koguo ri ndikuga ati president ekire ni kwaria na kwaria ri kai ukiuga ng'ombe no ni noru ri kauge thinju tunauge thinju koguo dina I have no problem with those statement. I always support where they is right na ria horu ngauga woni wakwa ni riri Maina Njenga wi mugikuyu gathirange piu we andu a nyumba yanyu makihurwo tuike no gutumurwo kumahura tondu na escort uhetwo ukameka statement ya andu aria escort aria agacagwa ati niyo wina yo riu those statement Maina let me tell you you are going in the wrong direction that I can tell you urathi kuria Dorcas Bishop kanitha agithoma na aria kiugo kia Ngai gia gucokaniria bururi uyu gia kuhoya kirathimo kuri andu othe uthie na ngari na escort ya kiria ya borithi ukaparalyze mahoya. Let me tell you hey ngwari kinya Ngai okete gutumana ria wahutia kanitha na wabirije kuhura andu a Ngai mundu wa Ngai anointed kuhunjia kiugo giake ono ngakora muguruki watu koraga stage ni akihunjia kiugo kia Ngai tigana nake ni anointed ni Ngai. It's a call. Dorcas na kwetu na call ya gucokaniria andu na kuhoya Maina Njenga guthi kwiti what is it for tumecha tu toni turahe what is the profit of what is the faida yake when we wega Njenga mutumia aku no agitha Ngong Road thutha thirikari gutumira muno ya Moi mutumia yake akoragwo Ngong Road atura kwedu ni miaka igana tukara miaka 5 kana ni 6 Maina ohetwo atura mochari wacoka ningi haha mutumia waku oragwo mwe nake ngari-ini niwe ari thirikari moragwo mutumia waku ungi wahonoka ciarera we kai nduona Ngai akwendete ni kuhonoka kuwa kuhonokagia. You need to think twice. Joke nguria ati ugutumirwo at the end of the day andu ano magacoka makuri ndugetikire Maina Njenga ciana citu citetha kametandu riu central wathi uguo rathi anake nimekwihariria onao na mehariria. Let me tell you tutiguragirwo agency na coka turagirwo ciana iria ukuite na wewe na security wora ikara kale no ikara kuria kungi ndweci horo wa thini ya ciana ici na une ndoni yangi ningi makiambiriria ma Facebook makiaria ati ndo ciothe ira wina cio ni ciao Ngai ahota kugarura horo ningi wone makwambiririo nawe na bare tagirire ndakuhoya Maina Njenga don't go in that route. That route is not good. Now present mwathona kana guko guothe Pokoti na guko guothe wathiro ko guo nginya gwika regini president Ruto ukiuga horo wa cutting airetu matego cwa kuruithio
Uguo niguo koretwo kihunjia na nginya andu makanyitwo makohwo na uguo niguo kurahunjio na kuu ni andu othe wacoka warehe mundu wa kuruithia atumia itu gwitu ko tumenete atia no president ya guthirwo ko ne andu makuhenagie tiga gwitika andu marumanage mbere yaku ugacoka kwaria kirio kwendaga gwika na we ingai yaugire kiroto githinagia muroti ti mutaurirwo handu hotaure kiroto giaku na ugo ria kwagirire kuri andu amara guthiuruka ciugo iria ndiraria ni gatumirwo muthenya umwe na ni kamenyekana muthenya umwe ndakoya maina jenga biashara yo ri tigana nayo niki guko ngiguothe gutathondeka gwa andu kuragwo na kuhurwo tigo gwitu tau mwana kemwe ne oragwo na akorwo ni mujaruo kuria moro atinangio na ndaigwa no political dikio wega piu ni nguthi kumenya horo ucio na hengo ndaugire na ngitex president Ruto kuraga ni atungiko tukuraga ciana guku Ngai no atumene na aturekererie tureane nuru wa kuraga thakame ya mwana munini. You can imagine mundu wothe na guthomithia mwana tutira mathomithia magatuika mungiki no turamathomithia magatuika future njega ya bururi uyu ruto gaya gwika uguo ri tuko twathi opposite. That is wrong. Ngirikiriria Gikuyu please munyitane na nguria Gachagua na aria mwena nyitanithia Gikururiri mutigatonye ni gwambiririo Luma Mongering karate horo uyu angoya raugire ki Luma Mongering etaga mundu kamuria ni ki nguiguite guti mundu tangiuka hau no Luma Mongering mabige na guguthukiria kwa no ruto kuthukirio. Have a stand of calling. You are the kingpin now. Uri andu maona no magucokanirie ona Uhuru na aria angi, all of you come together. You know na Chief Justice gitu akirima arore tio rwiko ndegwa list yathie kirutagwo ikota guthio uguo list ya kidiki na ikorwo i hau na mumbite okumwe murorania ki mutiendane. And I like the statement kidiki augite hindi imwe orio ni bidi yake interview gile atiri atiga kuri horo wa Gachagua tondu ni brother yake na ndangirwa na brother yake ona Gachagua go in the same route. Don't fight with Kidiki. Uga Kidiki ni your brother. Tadu ule mugihora na muraganeri. Kibi tuti arusi atongore ithuothe. You've lost. Let them be together. Ndamuhoya Luma Mongering ya iko bara. Na ko ni ciama itu athondeka riu ciama iciri. Ni tuthondeke tuthi hamwe ta Azimio. Ona ya ngena kabisa icigire iguka. Let's go together. Nigetha tukorwo twina thayu. Tadu ndironire sigino haha Kiamunyi guku gwaturanitio na ukagayano karenjini kwaja maharwa enye kwa enye kuri andu amuru komen mwena uyu ungi kuri andu Cheriot senator wa Kericho riu mauma hau tugutuika victim gatagati. Let's not be any side. Let's work together. Leka juga tiriri bare no amaina jenga na kiri ndiguthie kunene acha tarona international ri yu ni maigirite meho na ni mararora na matitikira andu ange makue. They will not agree. Na o mundu wega wake Trump urasha guru America aso hii ni rucio. I know he will not agree oro agikuko kwa Africa ne kugeria kusahisha maundu mamwe no ndakora ndiguthie kuneta andu riu ri andu ni mekunyitwo tondu ni kugia bara ya kuhurana na andu ni mekunyitwo na manyitwo ri ni kuhora but we don't know how long. Na siasa ri miaka ile no menene things can change. Mubare ugire vitu changeanga mwiko akiwa naguo uria gukire tiguo gugutuka. So that one I think it will be able to work. Uteti wa kile mali for now wina changamoto taru ningire twakinya riri andu kugucania na uria ingiuria Gachagua ri na uria ingi mu advice ri andu a Mount Kenya ni undu wa bare na sympathy ni mamuhete gitio muno makiria no amenye ndagathukie gitio kiu na ndimurikanie democracy andu wega ni kwari horo wa ma
Uhuru aciane akuite andu othe Mount Kenya ri ya merie nere irari twathire kuna no wari president tiathire Gachagua naye thondeka system ila igukorwo andu o enyewe they are owning the transition ya kurorera tuthie ugucicie andu don't carry them alone gucicia andu murenda tuthiete tugwika atia we know those things in a good way weherie broker kando kwanja talk with the people now when an opportunity njega muno tau twi nawe na twi na sympathy na gikone kiatiririe it is an opportunity we now no etekera broker chikare gatagati na we etekera andu gutumirwo wabici yaku kuhura ari angi let me tell you we are not going to succeed we can be the problem ha twi na andu meitaga diaspora ginya America they are watching you in America agikonyo na ari angi all of these people are watching you nitugerie guthondeka tuthigathondeka undu parallel tugayanie ginya tugayanie diaspora kuria mari no ekothe makorwo me kindu kimwe tutigagayukanie I think that's what I can say the move forward ndikwenda kwaria muno horo wayo ta ukorwo togithinagia muroti amarotete na le move forward nie ndiwe le muru wa ndie ndathie kuo le muru 2 le muru 3 le muru 4 nie ndie ndathie kuo na riu tandu acio ni andu a central ri kai mepa ngura mekwiba na ni mekwaria tuigura mararia ithuĩ na ithi gũkũ rĩ acio nĩ andũ a mĩrima ithuĩ na ithi gũkũ rĩ tuna kĩrĩma gitũ nĩ Ngai kana gĩtirĩ haha kĩmere Ngai haha ĩrĩa twaragwo tene kũrĩa andũ maragia makoragwo kũu mũmenye ĩno itũ nĩyo ĩkĩrĩ important ĩyo ya gũkũ rĩ ona ithuĩ andũ a gũkũ nĩ Ngai rĩ kĩrĩma gĩcemania na ithuĩ banga tucemanie na andũ akĩrĩ matwĩrora marauga tuiguithanie nao katwa kũiguitha tuiguithania I think that's where we are now na ndamuhoya etekere ciama ciothe acoka but it is up to him opportunity God has given him never